Nĩ mweri 28 mweri wa kana mwaka wa 2017 nĩ tabarĩra ya Kimũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ceceni ya Inooro TV na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ atanahĩre gũkũ studio ĩtagwo Michael Njenga njamba ya wĩra Ndĩritũ Ihũra thĩinĩ wa Kimũrĩ horo wa rũcinĩ ona nyumire gũkũ rũcinĩ hithi nyingĩ by the kuma mũthuri ũgwĩtwo Kilemi Mweria ndagĩtarĩ yarũgama kũrĩa kũgwĩtwo Meru na kĩama gĩa chap maendeleo chap aranja nĩ atwĩroragĩra mũno na atĩ nĩ magakenio nĩ wĩra ũrĩa tũraruta na tũkũmwĩta arauga nĩ ekwĩmbambanya biũ ogũtwarie Gĩkũyũ nake haha mũthenya ũmwe mũthenya ũmũthĩ Michael Njenga tũraria ũhoro wa rĩrĩ wa mũrani wa kĩama kĩa Jubilee kana nĩ ODM kana nĩ Wiper nĩ gũthira rĩu irathira na twĩna atongoria mararĩ thĩinĩ wa ithurano rĩu ithurano icio nĩ tugaga atĩ mũndũ ũrĩa ũrekĩrĩte kĩratũ nĩwe menyaga harĩa kĩrahihi na no tũrĩmoria atĩrĩrĩ kiugo gĩkĩ Jubilee nĩ kĩramateithirie rwĩmbo rwakĩrĩ tũrĩa Jubilee tũrĩa president tũrĩa kĩ wathiĩ kũrũgama gĩtĩ kĩrarũgamire rĩ nĩ ũrateithĩkire kwarĩ na waragania ũmũthĩ twĩna Anne Kanyi ararũgamĩte gĩtĩ kĩa bunge ya kũrĩa Tetu constituency. Karibu sana thĩinĩ wa Kimũrĩ thĩinĩ wa Inooro TV ũgeithie erore ndamũgeithia mũno andũ aitũ na eroreri programu ĩno niĩ Anne Nyambura wa Kanyi na nĩ ũcio ndĩrarũgamĩte itũra-inĩ rĩa Tetu kũrĩa Nyeri County na ona ngĩo hau bwana Ihũra reke ndĩmacokerie ngatho nĩ tondũ niĩ gĩtĩ-inĩ gĩakwa ndũrĩ mũrakaru ndirĩ mũrakaru ngũkĩrakario nĩkĩ ũngĩrakara na nĩ ũramenya ũrĩa kũrĩ nĩ ũrakare no ũcũnje on koguo ũrĩ ihenya-inĩ kana wĩ haha harĩ kĩama kĩa Jubilee njetereire itua koguo nĩ ũrĩkĩtie gũtwara thitango nĩ ndĩmĩtwarĩte mũgũthikĩrĩrio rĩ tũtiũĩ nĩ tũkwĩrwo tũgũcokerio twĩna mheshimiwa Francis Kĩgo Njenga kuma Gatũndũ North nowe mũmbunge thĩinĩ wa Gatũndũ North. Karibu sana thĩinĩ wa Kimũrĩ no twĩre Jubilee mwatwaranire atĩa ũrĩ ihenya-inĩ kana thitango yaku kana nĩrĩkĩtie gũthikĩrĩrio? Wa mbere nĩ ngwenda kũgeithia andũ othe a Kenya arĩa maratũthikĩrĩria me Kenya na me nja njoke ngeithie andũ a Gatũndũ North othe handũ marũma ona Kiambu itũ na njoke ngeithie rũrĩrĩ ruothe. Wa mbere Jubilee gwitũ nĩ arĩa gĩthurano mũthenya wa gatano na gwitũ kwĩna aici a gĩthemba ona gatano ya tathuranire no maiyaga kura Roma makakura kũrĩa bari gwitũ kũndũ kũingĩ kũrĩa gwĩtagwo Ndiko na kũndũ kũingĩ nĩgetha meikĩrie no nĩ mũbango wabangĩtwo Kiambu ng'ima no nĩ wagũire kũrĩa kũngĩ ũkĩhoteka gwakwa mbona Ndĩritũ andũ a Gatũndũ North nĩ niĩ marathurire no marĩkĩtie gũthura kũragĩa njũhĩga ĩngĩ ũkĩrwo nĩ tũgũikia kura tũtarĩ na ibandĩ twĩna ibandĩ na ngwĩre atĩrĩrĩ gwitũ kwĩ matũra mamwe makuhanĩirie mũno mũndũ nĩ athiaga agaikia kura stream ithatũ agaikia kura igĩrĩ icio nĩ kura ithathatũ agacoka agathiĩ polling station ithano kura 30 matũra marĩa tũĩ na matũra mau tũragweta nginya marĩtwa me haha akaiga niĩ ndaikirie gũkũ maita matatũ kũrĩa maita matatũ maita matano ũguo nĩguo Gatũndũ North kĩrathire atĩ mũndũ ũratangathirwo na namba ĩmwe ti namba ĩmwe agũtigĩte na kura cigana kũringana tarĩ niĩ twandĩkĩte na kũregana ya 68 hamwe na icio ciake cia kuiya na rĩu wona mathiĩ mekora mekire tondũ nginya gũtaranĩria na nĩ twĩkaga mathabu kũndũ ta Ngorongo maigaga ndĩna nga 209 votes na kwaria madai na 416 vote ndageria nginya kwarĩria Jubilee nĩ agũteithirie hĩndĩ ĩyo ndĩngĩndeithia tondũ mũndũ warehetwo kuo andũ marĩ kũu presiding officer othe nĩ andũ marĩ compromise in fact amwe marĩ a family ĩmwe na marĩ rĩte ndeithio na hanini ona ndageria kũrĩra ũguo ona Jubilee nĩjo no tũrĩũka kuga atĩrĩrĩ ũhoro ũigĩrĩrĩki makaya mekũrĩa nĩ makũndeithia makaya mekũrĩa twina MCA Honorable Karungo Arang'wa kũrĩa Ngewa Ward andũ marauga
ndũrakĩrũmĩte ngimanda na mũno mũndũ witũ kuma MCA nginya senator. Karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ Inooro TV na ũgeithie eroreri. Thengiũ mũno. Nĩ wahotire kana nĩ waigũkura kana wĩna mateta. Reke njuge njoe mweke kwamba kũgeithia mwĩroreri wa Inooro TV na njoke ngũgeithie we wĩta mũikia wa kura wa Kiambu County tondũ nĩ kũmacokeria ngatho na no nyende gũcokeria mũndũ wothe wa Kiambu County ngatho na mũno acũcũ arĩa mokĩrĩte rũcinĩ makĩara raini mathure gaka gegwĩtwo Karũngo wa Thang'wa no gũgĩkinya hwaĩ-inĩ nĩ ndathiũrirwo na niĩ no njuge atĩ otoguo iga ũhoro wa ngima ũngĩrora ndiarũmĩte nene andũ marenda Karũngo wa Thang'wa marenda gaka nĩgetha gatuĩke senator wa Kiambu County na ũngĩrora kura iria ciothe kũratuĩka ndahetwo tondũ ona ũngĩrora andũ aingĩ magĩkoma TV ciothe na maredio maugĩte Karũngo wa Thang'wa nĩwe wahota tondũ nĩ twataragĩrwo kura na tũgĩthiĩ warĩ na tallying center ndarĩ na tallying center na ono marathiĩ cikanĩrĩrwo harĩa nĩkĩo TV ciothe ciaugaga tondũ gũtigarĩtio Juja rĩ na Karũngo nĩ ahotete gũkũ kũngĩ rĩ koguo hatirĩ ũndũ kũngiũka guokire atĩ gũgĩtuĩka atĩ gũgũtigarwo Juja reke ngwĩre ũrĩa gwathire tondũ maũndũ ũrĩa mahana ni wa mbere nĩ ndathurĩtwo wega mũno nĩ andũ a Kiambu County na nĩkĩo ũraigua ngĩmacokeria ngatho ndaririkana ũrĩa marĩte raini nĩ ndahotire thĩinĩ wa constituency 8 na Kiambu ĩkoragwo na constituency 12 no ici ingĩ 4 ũngĩrorania pattern ya ũrĩa ndahotaga kana ũrĩa ici ingĩ ciahotaga nĩ ũgũikara thĩ wone atĩ he kũmwe kuongereirwo ithurano ciataragwo atĩa ithurano ciataragwo makambĩrĩria kĩa governor magacokerera gĩa senator magacokerera gĩa women rep magathiĩ kĩa mũmbunge makarigia na MCA no thĩinĩ wa Kiambu County nĩ matangathire maumĩrĩra ma governor nake tuĩka nĩwe wahota makĩamba kũrũgĩrĩra ma senator magĩtangatha women rep nĩwe wahota magĩtangatha ambunge magĩtangatha ma MCA ũrĩa watigarire nĩ Karũngo wa Thang'wa na atigara nĩkĩ tondũ metagĩrĩra nduma ingĩre wega nĩgetha meke mathabu marĩa macokire gwĩka thutha-inĩ na ndore thĩinĩ wa movement ya United for Kiambu kaĩ magũtirikire ũrĩa gwathire United for Kiambu rĩ mũndũ ahota mbaa kuma agakena yahota rĩ akaima baba yahota out tondũ nĩ wa mũcoba ahota out Karũngo wa Thang'wa agĩtigwo ha niĩ ndingĩtigwo hau na andũ akwa ngĩmera ithuĩ tũtiraima haha tũithu nĩ tũramenya tũhotete tũraire kũu tũikarĩte kũu mathaa mau mothe na ndamoragia atĩrĩrĩ okay ithuĩ othe twĩna tari center mũrĩ mũrona wa matangi gũkũ haya aboroga mĩoro ndari aroka aboroga mĩoro ndakakare rũgama ũguo haha twenda kũmũhe haha nĩ Kĩmũrĩ mũikarora ũguo nĩ Kĩmũrĩ tunyite ũgeni atĩrĩrĩ he mũndũ twaririe nake twamwĩrire tukĩmwĩra waĩ na kagui gaku kamũbi no igambo kwenda nĩ nene ukwenda ngui ukwenda kumenya ngui ciana maratwara ndirete ukwenda jama isogani mheshimiwa Koigwa karibu sana karibu kwa Inooro Kĩmũrĩ gĩtĩ gĩaku kĩ haha ndenda tuika turaihanĩirie hanini tondũ no amwĩrĩte atĩrĩrĩ mũno mũno rũcinĩ mheshimiwa karibu sana nĩ mũthuri twaine nake mĩaka mĩingĩ mũno nĩma mheshimiwa Koigwa Mwere ararũgamĩte gĩtĩ gĩa senator thĩinĩ wa kũrĩa Naikuru County mheshimiwa geithia eroreria Kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inooro TV eroreria Kĩmũrĩ inyuothe nĩ ndamũgeithia na ngwĩhoka nĩ mwageithĩka na gwaku kũrathire atĩa na njĩra nguhĩ tondũ ngwĩciria kĩrĩa wĩna bata nakĩo nĩ ũrĩa ndĩronire koguo kĩnjirĩra mheshimiwa yambire kũrũndwo raundi ya mbere rĩu njetereire gũgĩcoka kuo raundi ya kerĩ koguo nĩ ũgũcoka nĩ ndĩrona ta ngũcoka tondũ no wega tũkũmenyithie ũyũ etagwo Karũngo wa Thang'wa ararũgamĩte gĩtĩ gĩa senator ndanamũigua mũno ũyũ nake etagwo mheshimiwa Koigi wa mheshimiwa Francis Kĩgo Njenga wa Gatundu North nake ũrĩa etagwo Ann Kanyi nake akĩrũgama gĩtĩ kĩa MP thĩinĩ wa Tetu na aya othe toiki mheshimiwa nĩ andũ arĩa tũrauga atĩ mena ciũria mena cira na marauga matinona kĩhoto thĩinĩ wa ithurano cia wamũrani wa Jubilee he kaũndũ oiga atĩ we ndũrĩ na cira
tondu aya othe ni mareketie kwaranira na Jubilee headquarters we ni hurite riboti kuri Jubilee headquarters kana ni wiganire na uria gwathi kenjuge ndiganire tondu uria githurano kiu giothe gia ndonire gia twarithio ndionire ta kingikorwo na kindu gigwitwo kihoto no ni cira muraihu tondu gwiciria mahitia manjire kuonekera kuraihu mahitia maria manene muno mari ma andu kuhakwo na mahaki macio ni makoretwo magithie na mbere ihinda iraihu muno ukonaga andu githurano-ini mucemanio-ini ni mararithio raini magacoka magoka mahetwo mbeca na undu ucio kindanga muno tondu ni mbere ya tuke gwikia kura ihinda iraihu muno ta mieri 5 andu maraturaga mahakagwo mieri 5 andu kuri andu maraugaga mbeca ciao itingithira ona no cihihie githeri kihie na itithire no gitikira guikara oku ni uguikara tondu muciini waku kungigia thina ri ona ciana ona ungituika ni urarwa na ciana ni uri kiura ati nigetha wone thayu no mwaka wikare hau uruwe hari ukuhota na ngwiciria riu ni ihitia ria mbere riekikire githurano-ini giki kia Jubilee utari gitonga kana ona to gitonga gia kawaida utari gitonga kina mbeca nyingi muno ri ndungirericire githurano-ini kiu koguo ni uronire utonga ni uraguragwo utonga actually utongoria ni uragura actually githurano kigima kiratwikite thoko kundu ahuria kura maredio utongoria na aria maretha utongoria makagura kura koguo irari ndunyu na ni ndirarigagwo muno kana gutire watho raunu na ugo ni uraunu ri uretikirio niki uno no gutire kundu ngirakaire ni ta kurari gwitikaniria ati o niguo guguthii bũrũri wa Kenya ugwathwo ni andu aria mena mbeca nyingi na tiria monete na kihoto okuria mangikorwo macirutite ti uhoro na muingi ucio no ukaukora ningi wako ni gucoka kiharo no guo tutigutigana naguo tugatigana naguo riria ngathio irima tugwitigana naguo atia ono te kuigua riu ri kuma riu kuri uhoro ucio wa mahakiri turagicoka turaingira githurano-ini nikuririkana githurano kia mbere ni kiambire gikanjwo kiria kiari kia Jumaa ni undu wa wici wa kura mibango ya kuiya ne kabagwo na njira ati ono hari uramenyera gitakanjwo ndungiteithia aboro kaga atere Michael riu gwihoka wabici ya Jubilee ni iroreire ithurano ici cia ndirikania riri muno cia Jubilee na neke tuge ciothe no riu turakiaririria cia Jubilee rwimbo rwinagwo ati ruriĩ rũrũ nĩ rũtumanu nduma ndumumu twamba twaingira Kiambu tukerwo Kiambu andu maravutaga maita matatu na matano na ikumi na twacoka tondu rangi ucio ni uratharukaga ona mundu araumaga hau nja akaũhura aracoka kia ndo wa mbere gwitu kwa hakagwo teke niguo Michael tu hota kwambĩrĩria ri kiama kia Jubilee kĩigĩte wa mbere maratathi me gũpurintirwo nja kũrĩ na kandi nyingĩ ciarĩ kuo cietagwo smart card Nairobi tutitwo na maratathi macio wega kurera gwate mena security features makero ati ni ati iratathi ringi mena kinyaga watermark kana marale no riu ri kuratwika ati murekire cia photocopy haira mundu ukunjiraga we mwe aoimire na kura 20 nyumba ena cio tayari
we athuranĩire mũciane kugarĩ na maratathi tondũ yarĩ photocopy na kuna mbeca iria mwarutaga rĩu rĩ mũkĩrora ũguo rĩ mũrora mwĩhoko atĩ wĩcirie nĩ ũkona kĩhoto ũngĩciria maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte rĩ tondũ no nginya wĩ na mũkwanjũ ndũĩ niĩ nginya mbara ndĩkĩrĩ mũhũre ya mwĩrĩ nĩ arũme ka ndikuohio na ngari ĩngĩ na nĩ thaa 10 ya nemo ya hwainĩ mũthenya marigici ngari ĩgoka keci icio ngahũrĩrwo njikaikaire imondo na ciĩkĩrĩte makobia marĩa max na macicio manene rĩ ngarutũrũrwo mwena ũyũ ũngĩ o ndatha ndambu ĩmwe nĩ ndutũrũrirwo na ngambia kũhũrĩrwo matekethi ndereba nake nĩ arutũrũrirwo na mbĩria kũhũrwo ndereba nyita makagũra mũtumia ta ndereba matirĩ na thoni thikũ ici tondũ nĩ athuri kana nĩ anake mana tarĩ ndũngĩakĩmonire wega no ndigwĩciria nĩ andũ akũrũ tondũ ona andũ arĩa mahayagwo maũndũ ta mau ndũĩ no andũ anini mahũthagĩra no nĩ ndeyũririe kĩũria korwo maitũguo nwekwo ũguo rĩ kana mũtumia waku rĩ kana mwana mwarĩguo kana your sister ũngĩigua atĩa rĩu nĩ ndagĩteithĩkire tondũ ndereba nĩ anyita kũgũrũ arĩ othe akaya na arũma kũgũrũ gũkũ ũrahũrwo mũthenya barigi niĩ ndirakĩhũrwo mwena wa nake na kwĩgucirio na gũkũ na ndĩna nisa niĩ ngĩnũmĩrĩire no nĩtwatigana na ndagĩka 5 tondũ twauma mũcemanio ũrĩa tũhanyũkaga mbere twakĩingĩra ũkeherera andũ aya magũkũrigicĩria rĩu nisa nĩ agĩtigwo rigicĩria icio ndagĩka icio 5 matũkoraga bara tĩri-inĩ magĩtũrogota rĩu rĩ no amenyire no nĩ hinya kũmenya no borithi nĩ mokire twandĩkire statement ona DCC nokire OCPD nĩ mokire na andũ itũra ona nĩo rĩu rĩrĩa gĩtoi kĩmwe kĩanyitirwo kũgũrũ nĩ ndereba gĩgĩkaya nĩho niĩ matiganire nani makĩamba gũthiĩ gũteithũra gĩtoi kĩao rĩu naguo mũingĩ ndwakĩambĩrĩria kuma rĩu wambĩrĩria kumĩra rĩ tirio nao maingĩrire ngari magĩkĩũra gũtirĩ mũndũ wanyitirwo gũtirĩ mũndũ wanyitirwo na nĩ mũthenya wa Good Friday Jesu rĩrĩa arambwo na nĩ maranjambĩra kũu gũtirĩ itatheka ũkareka tũtheke tondũ nĩ kĩmũrĩ ona no tũgetheke itaĩkire tandĩ oho tigaro no kamũkona rĩu nĩ kũhona ndirathiaga ũguo ona ngĩũka na no gũthiĩ nginya ndagĩka ya mũico rĩu rĩ reke ngwĩre rĩ kĩhoto rĩmwe ndũngĩmenya kana nĩ ũkũgĩa kana ndũkũgĩa kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama twendete mũno mũno nĩ ũndũ wa president witũ ona mũnini wa president mwendete kana nĩ kĩama nĩ twendete president na harĩa president yarĩ rĩ tũkaigua nĩho tũngĩenda gũkorwo tũrĩ ona hako hena thĩna na nĩkĩo tũroraganĩra no rĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ mareciria wega wa kĩama nĩkĩ na andũ niĩ ingiuga ona matirĩ na interest ya president na mũnini wake at heart koguo andũ acio rĩ nĩo marathogotha kĩama na nĩo marathũkia makagĩa na andũ ao fulani na makamanĩji kĩama ũru mũno ũraria ũhoro wa county kana Jubilee headquarters nĩ nguga ciothe kuma igũrũ nginya kĩanda tondũ rĩ maũndũ mamwe ta ma ballot papers ikoragwo atĩ nĩ ciarĩ na andũ ta kĩu kĩngĩ gĩatĩririo rĩ ciraumire kũ nigetha gĩcokerwo na nĩtwagire tũgĩcomplain na tũkiuga ballot paper print ingĩ njerũ rĩ cicoke irehwo irĩ photocopy rĩ ciaumire kũ serial number citikĩrĩ tondũ akorwo serial number ĩmwe yuma 21 ũgũkora photocopy cigana ona nacio irio 21 koguo maũndũ ta macio ũngĩrora rĩ no wone nĩ kũrĩ andũ marĩ hana matarĩ na interest ya bũrũri ũyũ ngoro-inĩ biũ tondũ nĩo marima ma ũici ũyũ agĩikara gwake angĩkorwo ngoro ya mũnene kĩrĩtega maikoni na andũ arĩa orotete tondũ ta rĩu rĩ twanauga nawe haha we nĩkĩo ũtarĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩkĩo nyitarĩ ho njenga ndarĩ na waihũra ndũrĩ waingĩra aca niona ndiĩkĩraga nguo cia ciama ndiendetĩkĩra ũhoro ũcio ndauga atĩrĩrĩ acio maramũrũgamĩrĩire rĩ ĩti andũ marahetwo wĩra nĩ ciama cionekana no Jubilee gũtirĩ njugaga Nderitu nĩwe kĩama tondũ gĩtiaragĩria Akenya othe hena ũndũ tũrarigwo na mũthuri ti Karũngũ na Mheshimiwa Koimbũra mwere atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wothe warũgama
gitege ko ina maikore ni amenyagirira muno rira aragweta president no ona githina gyo ni kiama no arenda kugai muramaki na thina no aria mena guku thirikari gwatiriri ona mari hoito mahete wira nigiriri itokinya akinya fare uria kiama kireka maundu na guku mheshimiwa Kigwa Njenga gwenda kwamba kugweta horo wa gwetwo hane mheshimiwa Kuigwa Mwere na kuma ndikae kanine ndurete nyendete Kuigwa Mwere muno tondu ngimenya guthoma ari uko no ngwire gwitu Kiambu na Karungo ni muira kurari nyoka irokire irarekagia matumbe ma besha nyoka irari njuru muno atarira magwetwo kiharo kigima andu makiri na makairuka na mundu 500 matatu meri na udura magegania nyokeyo niroragirwo no gwako gatu north itumbe ni ratigarire tondu horo wa besha tugerie gwikia kiharo muthuri mugima atikuwa mwanake aikara geti-ini nditu agiuka yudurangania nditu agiuka kyodurangania yudurangania laini-ini urona besha igicenjanio uguo horo ucio wa mahaki urari kuko ingi muno. Number 2 he kindu kimwe kiramakiria kinene muno tondu miaka 5 agatu no thinaira na uri muira ndirito ano kanginya gwitu ndiratwire horo wa kuruta gatundu no ukombo-ini wa kwaga mathukuru kwaga thibitari kwaga mabarabara githomo kugwa horo wa security gwitu gutira nginya police division gwitu gutira nginya police station Karungo ni muira gwitu gutira nginya rimwe kuigana gwitu gutira radio pene mwaka ngari mwa ya police ndiratwire horo wa kwambateria ndo andu acio amwe maruta maira mamweri ni wari amwe ndekirite kuria twake gatundu no menda kuiyari ngarega hau ni wotho waimire na andu acio nio marari ku eure ikora githurano na kurathuranirwo no ithu tutire na thina korwo ndahotwo nie no nyumire no ngwire atiriri gatundu no ti hote na gitumia ku gatundu no ti hote ri turaiga mathanduku maria mahingwo na register tuiga haha to kure iria ciairwo gatano ciathire ikimako na igikirwo hau tubuku 12 tukiruta police station imwe tugitwarwo engi tutie twatwarirwo engi iriko undu ronge tukuga niyo tondu kurandika woka buku na mundu aikia kurari niki kiragiria maite metikire guita maratathi haha na register haha twike reconciliation wagatatu nitwendete president muno na waihura no uria nyendete president Uhuru Kenyatta gutire kiugo itendetwo bunge gutire I've gone out of my way kurara ngiruta wira ni undu wa budget yake kana hutio na mundu nigetha hote gwada buri witu dana kama mundu ma no guthie na mbere no gwire atiriri president umwendete ri president arigiceirio maundu-ini make ni mikora na gumita mikora tondu riri ballot papers cia Friday ciarĩ cards icio ciarĩ ballot papers ciarĩ njega muno kiria kiagiririe cigane na Jubilee na BRI niki iria ciagire igituika ni twa guthurana ri tugicoka uka kurehero photocopy ri photocopy ici twareheirwo ri aria maiyite cia Friday ri mathire kwa gatundu no iria ciaiyitwo tondu muciare okuo na ndathiete athire ake photocopy ni ciraikagio ndaigo atiraini kuma theka ati irari na muno cia photocopy na iraheane matano mbere bona ihura ungirora turnout ya police station iria maiyagira toni tucioi tondu gwitu ni kundu gukuhe muno ni uko gikiria ha kilomita de police station yenge na rege na no toria ngurire ngiambere icio cirai na over 100% turnout ukaigwa police station ina etagona nikuo gwa candidate fulani kuri andu 700 kwa imera 8 maite eke uri atiriri we waga kihotori ugwikate he maundu mere gwenda kuga haha ndekeno twanya na Jubilee ne kwa kihoto yakwa yaga na nie kirende uri Jubilee ona menda tucoke mare system njega otore da suggested tondu maiga mundu ta register ine aikie kura ri na ni da suggested yo na keitia kura agatiga kibande hau arokere nigetha ndakaye guthie kundu na kundu riu ri ugo ni makiregire ogakona register nduracekwo ona tutiakagwo rangi twakagwo ramenya ko no akigo no akarungo no angania riu uria nguga bururi wothe haria tukinyire mikora ndiagirwo ni kuheoka gweke bururi uyu
reke andu maigu nyugo ikara wona andu maga kuheo haki yao ri aria maguthie njira maguthie kana independent matikameno we no thie independent ingimo haki yakwa ndugamire Gatundu North as we are talking ndagikeno ndugamire Gatundu North uguo turari ni mubunge gutiri ungi mucagure no gwire Gatundu North ingimo haki mundu itagatigana Uhuru wa Kenyatta no ucio tugatigana ni ndu wa guka tareke njurie ucio ni hako ona ria kano abutige ona ria kano twari nake gutiri undu thekete nake uti kuitathiete nginya ODM ye ODM tite na president Uhuru nie ndego cio no itagatiga na support yakwa ndikaima no Jubilee yaga kuhe kihoto ndigo kuhenia ni ngwetha na nikio twega andu Gatundu North matikaimo kihoto kegutinie miario turenda kumwira atiriri na nitukoretwo tukiuga uguo muno gutire hingo ungikara haha tuge atiriri ati kiama uria tugaga ni kuri CCM na tukauga ati ni kuri ANC Kenya ndigwiciria ni tukinyite hau mau ni maoni makwa personal na agikorwo wi kiama-ini na nituratinda tukiuga muno kiama kiu koguo ni kumaanisha President Uhuru agiuma auge ni athie ODM ni ukumufuata ku agikorwo guthie na policy ciake agikorwo President Uhuru no iguo na itoe nake mwaka wa hende ya referendum ya mbere ya 25 torena President Uhuru Kenyatta ODM tucoka tukiura tuna kugutiagirire no ndakwira policy ciake wendo wake na ngoro yake na openness na wega wake agithama thie na ona thie kiama kia ng'ombe gukokuo koguo we niwe kiama we niwe ha no gwenda tunyita hau no gwenda tunyita we niwe wagio no kwe simbo ya kiama koguo we niwe kiama we niwe simbo ya Kalungo kwanyu kurerikana murarehete andu kuma kundu na kundu munyitanite mwe andu group ciganona mugoka mukarehe andu na no igua andu marathiaga atatu makathurana maita matatu no auga ni urairwo na ni urauga ati we no urathuritwo ni andu to ikorwo hihi onae ni murakinyitanite na iganona mu photocopy reke njuge hakwa ukiuga horo wa andu marokete na marerehetwo ni hatire mundu no mwe njui urokete kana urarehetwo haku kana haria ni njui hakwa mwenyewe no ndenda wambe nyite mundu mahana of course andu mambite ko yari ari kaidine gaka ukaigwa mundu arauga ni ndaikirie maita 20 ni ndaikirie maita 10 ni ndaikirie marandika nginya Facebook ungirora ni ukuona andu makiuga uguo no ndenda kuga ni atiriri wambe umenye Karungo wa Thang'wa de MCA wa Ngewa MCA wa ward imwe nini ward imwe thini wa ward 60 cia Kiambu County turarwagira giti giki nau na senator wegete-ini wena bia nyingi muno marori make na ngari makiria 20 irathiuruka ku Karungo gatirari kana na ngari kamwe mundu uyu ario wikara thini wa thirikari eno ya president witu Uhuru Muigai Kenyatta ni marona na koguo ario na upako ucio we unene ucio no ungirora kura iria kuratwika aradigire nacio kuringana na mathabu maria mararekereirie ni kura 28,000 ati wena 206 Karungo wa Thang'wa arare na kura 178 wabirika na hotete constituency inyanya thini wa Kiambu County kwena constituency 12 ninde atogoretie Thika Ruiru Juja Kiaba Githunguri no ninde atogoretie nginya Kiambu Gatundu South nginya Gatundu North kwa mwecirio ne cirokaga wega cigoka ona warorania pattern ukona uria ndiramutiga nima hena pattern no mambia kurealize uria hotete no uria ndirathie mambia kudelay imwe marona mekudelay imwe ya kuria hotete na icio ingi cia mwena wa kwao icio nicio raiguire angikorwo ni ndamuhota ukaigua ati he kundu agia kura 30 no ni ngaheo 6 mwena umwe no guku ngithahego 25 27 24 20 no haha waigua cia 6 riu ni wona weka mathabu ri ukona ma MCA maria mothe marageire kura ku itoru gukire na ward 5 ugitarania ma MCA maria mothe mararugamite kura ciao ni nyinyi gukira iria nie na matangi turageire uguo ni kuga he mokire guthura matangi tu makiinuka siko na mundu aheagwo mundu umwe maratathi macio maratathi 5 koguo ri mangi mathire ku uguo ni kuga tuguo turaiga atiriri maratathi maya mathie twerirwo ni tukureherwo mangi Friday giatirio tukirwo ni mukareherwo Tuesday na mureherwo mangi no maria matigarire mekirwo photocopy riu ona yangi no tuge matiamenyaga ya magika photocopy
matiamenyaga hihi gigoka kihana atia no mundu wa mbere ikia kura akaiga we no kare atu na ko nyumba kare mahatigirira no matigire fo ne oko no ruga kana photocopy akaiga niguo agathia ka photocopy skimaka go mageterera nduma na nikio hambo kwiraga atiri no rafatara go kibande urafatara kibande na meterera nduma maneterera nduma ni undu wake tondu thitima ni cioraga ciahoraga ta ndagika 5 ugacoka igacoka cikahora ndagika ciganona igacoka kiria kiratuma meterere nduma ni gatha marehe na nikio cia Senate Kiambu County nicio ciari cia muico gukwanirwo nginya na ukira cia MCA na Senate omenye mariganitie na governor cia governor ni ciamenyekana twarugirira Senator twamenye women rep no tondu karongo wa thangwa na nikio ni ona dithiete gutwara mateta makwa Jubilee na ni ugutwara ndigutwara ane gukuhe gitumi kiria gitegutwara aikono mahote gwika uguo ri kuri andu ingi na muingi-ini na maitho-ini ma muingi-ri niki gikugiria meke uguo twathie kamite gaka ga tribunal kandu kenda urona ga kamite gaka tare ga kuriithia andu nyeki reke ngwire mundu etagio andu atatu ngetio atatu ni ndiranegena ucio ndiranegenera agetio atatu na kiama ikarehe atatu marikia gucira ni kuvuti me kuvuti mauge ni ndathikiriria kugu hau ndathi gwikirio kura ni andu kenda ndweke njoke kwivaji kugure Kiambu kura ici ciothe 1.2 ugucoko na Jubilee reke ngwire ni ndera kiama kia Jubilee na ndimirite ni onake gwikite uguo ti kiama kirajikire uguo ni uyu ugwitwo wa matangi na andu ake ti kiama reke ngwire ora kurathie let me tell you see kiama giki na twagita kiama ni aria mararora no andu ta ithui na marahetwo wira no menye nginya ma agent maitu mamwe no marathiaga hau nigetha mariho kugwe ndari hau akurugamirire we ari ho ri wa muriha mbeca ciake wira kugu no ari hunyirire takarogo tugutinya na tinao etondo maiko niguo hitu hota ukindira horo na waragania ri muroiga muramaki ndari na thina wacoka oiga ona kiama gitiri na thina wa gweta Senator kogwe uragia atiriri mbeca iria warutire 250 ri kada arutire magana ri itiari guteithiriria kugia na waragania reke ngwire uhoro uyu wothe wena tondu wakirutaga ciake uhoro wothe ni magirwo gukorwo magiturora wega na makaro na nikio ni ona kundu kumwe ndirari na agent tondu ndehoketa kiama giki fiu mbeca iria ndarutire ni megukorwo mandugamirira kwagirire kumwe ma agent makone maraigatagwo uratumete mbeca ta cigana reke ngwire thini wa polling station ri Kiambu kuna polling stations 551 ugu ni kuga ungigia na andu atatu polling station acio ni andu 1,500 mekindu ungiriho mundu ciringi 2,000 iyo ni over 1.5 million 1.5 million ri gitiageterire Friday icio cikiura uguo na kiama gitigucokeria tondu kio giatiria that's the point haya yacoka gioka ringi 1.5 million ingi ni ciathie 1.5 million ici ciathie ri nikitagenda gucoka gwi kiama tondu na kiama tha ici kingijira karongo ni turona ni uraire reke tucokere nikio tarona riu gute 1.5 million ingi andu a Kiambu mate mathaa mao ringi andu a Kiambu mate mahinda mao ringi marite raini nikio ndiramera atiriri turari first half ni muvira tarona ka ukira kario ni kiama kugana reke ngwire tutirenda gutindirira hau turenda gwetha solution na solution ni riri turari muvira uthakagwo half igiri turari first half riu twi thini wa etagwo atia after half time riu half time no ri twetereire riu tucoke second half ugucokana kiria second half ri tugucenjerio referee na linesman keharo no kiria spectators no aria athaki no ndukarugama koguo wona ndehererio wa referee to referee aria marandoragira githurano aya marekithagia githurano matinahota kurora wega ri riu ni tukareherwo aria makorwo makirora na nikio rera gwira we muikari wa Kiambu karungo wa thangwa gukorwo ndi kiharo mweri 8 wa kanana na ngwirogamia ta independent data senator wako. You've had it fast here niguo tuga kuria kungi ati waigua ria mbere haha ati karungo ni guthie independent tiriri ndegucoka kiama-ini ona ni wira wa tuhu we eguthie independent na juge ona ngithia thini wa independent na andu a Kiambu maraheo kahinda igakorwo a protest vote kura iria ngaheo igakorwo to ria maumiria kuingata governor Kabogo makaimira kuhe nigatha maingate uraigire kura ciao atiriri na ngakorwo ngiuga president ni Uhuru Muigai Kenyatta wonekana wanyitwo ni ihoru o rimwe
na ngwiciria nita kuigua maundu maria monekanite haha makuta me maundu makiria nĩ moru makĩria tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marahĩtũka meciria-inĩ makwa na ngona thĩna ũrĩa twĩ naguo tarĩ thĩna mwarie gũkĩra ũrĩa ona ithuĩ tũngĩhota kweretha tondũ nĩma harĩ mũndũ ũkũgwetete atĩ gũtirĩ mũgĩkũyũ ũmũthĩ ũngĩenda kũiguo wĩna bata na ũteti ũngĩenda kũiguo akĩgweta ũndũ ũtekũnyita mũtongoria wa bũrũri mbaru tondũ gwĩciria kwĩna siege mentality togĩkũyũ-inĩ ndũrĩrĩ-inĩ ciothe andũ nĩanyite mĩgwate nĩanyite mĩgwate makagĩa na siege mentality ya kuga tũrasurvive twĩ hamwe na kũrĩa ti kwega thũ nĩ itũthiũrũrũkĩirie o rũrĩrĩ rwĩtĩkĩtie nĩ rũthiũrũrũkĩrie nĩ thũ na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa gwĩciria tũrĩ athiũrũrũkĩrie rĩ ũngĩrũgama na kĩama gĩtarĩ gĩa gĩkũyũ rĩ na rĩu kĩama gĩa gĩkũyũ nĩ Jubilee rĩ we wĩ thũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe kura ona ũngĩkorwo hana ona no gũkorwo no wage kũrĩ kũmwona no wage mũndũ wa kũgeithia rũcinĩ ũngiuga ndũrĩ kĩama-inĩ ũngiuga ndũrĩ kĩama atĩ nĩ gũcinĩrwo kĩbanda gũtirĩ ũndũ ti kwega na niĩ ũrĩa ngwĩciragia nĩ atĩrĩ nĩrĩ tũkahota kũgĩa na ciama cia bũrũri ciama ti kĩmwe ti igĩrĩ atĩ no ũrũgame na gĩkĩ na ũrũgame na gĩkĩ na ũrũgame na gĩkĩ na ndwĩtwo thũ na ndwĩtwo mũcukanĩrĩri thũ ya rũrĩrĩ ũndũ ũcio ndĩreciria nĩguo thĩna witũ tondũ thĩna ũcio ũtũmĩte mũthĩni ariganĩrwo nĩ thĩna wake atĩ ũrĩa ũngĩreciririe tũrarĩ gĩthurano-inĩ kwandĩkanĩra contract atongoria ũrĩa megũtongoria andũ ahũria kura na wahũria kura makorwo makĩheana mathĩna mao kũrĩ atongoria na kũget commitment ya atongoria atĩ wona twagũthura we ũrathiĩ mbunge kana kũrĩa kũngĩ ũrathiĩ kũhũrana na mathĩna maitũ maũndũ macio mothe matirarĩrĩrio maũndũ marĩa me bata no maũndũ merĩ loyalty harĩ mũnene na kĩama na mbeca twauma hau nĩ mbeca no ũhoro wa integrity gũtirĩ ũhoro wa integrity gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmenya ona hanini ũhoro wa mathĩna ma mũthĩni gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmenya ona thĩni acio aici nĩ maraheo kĩheo aici nĩ andũ a bata mũno tondũ maingĩ harĩa maingĩ na mbeca ciao nĩ ũguo gũtirĩ mũndũ waragia rĩngĩ nginya kanitha-inĩ no ũguo mheshimiwa waigua akiuga atĩ nĩ makwĩna nyoka na nĩ ireketie matumbĩ ma mbeca icio na ndũramenya kana nĩ iria cia NYS ndũramenya mbeca ici kana nĩ cia Masonic nyamũ ici ndũramenya kũrĩa ciumĩte nĩ mbeca nume no mũingĩ-rĩ mũingĩ ũrauga atĩrĩrĩ ona ongorwo ciĩna thahu nĩtũkũnengerwo nĩtũgũcigereria kanitha-inĩ point ĩno ĩtanorera mheshimiwa Koigire thĩinĩ nyende kuga atĩ thĩinĩ wa Kiambu County mbeca citinatongoria ũrĩa kĩama gĩgũthiĩ mbeca citinatongoria ũrĩa andũ megũthurana tondũ korwo nĩ mbeca irathuranaga arĩa mathuri he amwe marutaga mbeca nyingĩ mũno matanathurwo niĩ mwenyewe na nĩ niĩ ndĩrakwĩra niĩ mbeca iria hũthĩrĩte tuna logistics hatirĩ mbeca hũthĩrĩte he kũndũ kũmwe nginya itarahotaga gũkinya tondũ nĩkĩo ũrakĩirwo rũgama maũndũ me hau to he kũndũ kũmwe itarahotaga gũkinya no ngĩrora kura iria ndĩraheirwo itarĩ rahe mũndũ ona ciringi andũ a Kiambu nĩ mamwĩte ũguo nĩguo ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ andũ a Kiambu magĩrĩirwo gũkorwo makĩnengerwo haki yao na tondũ hihi kĩama na andũ mehokete kĩama mũno na nĩkĩo maraumĩrĩte no ngĩrora kũndũ guothe kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩna andũ aingĩ marakoretwo makiumĩra andũ aya maumĩra mareciragia process ĩyo nĩ ĩgũthiĩ wega nyue ĩtarĩ na mathĩna no tondũ nĩ hathire marahĩngĩcwo rĩ na tũtirenda macira maingĩ rĩ o mũikia wa kura tondũ ararĩ ho rĩ nĩ aheo kahinda kangĩ atĩrĩrĩ karũngo nĩguo tũthiĩ kũrĩ mheshimiwa tũtanathiĩ kũrĩ mheshimiwa na kũrĩ Ann Kanyiri Donato acio tareke nyambe njũrie nĩ kĩrĩa ndoria atĩrĩrĩ Kiambu
Kiambu na Gatundu ni undu umwe kana tiguo Gatundu Kiambu ndikio ndarigwo tondu gwitu na Ikuru ni njui mbeca irare na bata muno na utari na mbeca kwanyu utongoria kugura uragurirwo ni kugura uragurirwo na ni koguo andu ni marendirie utongoria ni mendetie haya reke mwecimu ngwenda yakuria ati Kiambu kuri andu tuge Kiambu kuri andu mararoraga makona haya mundu gwitwa Ititu ni akirunda Kabogo amuruda ni undu wa mburi kana ti mburi kainge hihi ti mburi tondu na Kabogo arakiri na mburi ciake nyingi ona no muthini wa Kiambu ri no athurike governor umuthi mundu muthini pio na ndeuga muthini mundu ukuhota guka atari ogone megithie ori ndekorwo na mugithi munene ati uguthio maketie ndu ni urakibatara mbeca ni njega guthie handu ngakora andu tukiaragia ro uguo mundu akanjuria mweshimiwa tondu wagiuka na gakari kamweri na ni urona ari angi uria no na arume uria maroka boyo ndiakirirwo arume no takugoro uguo tondu ani urona maroka na megithi menene we na no renda senetari ni tugukuhota gukuhe seneta wina kamugithi kanini u ure tondu we na kiongo kia mugithi wandu nukana ndeuga no mugithi ni display ya might financial might ati hahe mundu ina hinya muno na wagiriwe ni gukorwo agitwara tarika mamugithi no mwana kiucio atiriri tondu riu twi istari na turaririkana uhoro wa Jesu ri Jesu akihingira Jerusalem ri araingirire mugithi wigana atia wa bunda imwe ya kuhoya bunda imwe ni uguo wari mugithi ndo kwari hindi iyo na bunda iyo ngwecia yake ni kwari makwaja mundu aina bunda ni kwari ngari ko tona ngari iria no bunda ari goro muno mundu ari na bunda ari gitonga nikio Jesu ahoire to ndari na yake ni kuhoya tokona no gira kihoya no ndetigirire guku twina thina wa kuhoya ni ukuna America tuge mweshimiwa aruga mahali andu ari othe mamwitikitie ri ni makoragwo no twana muiganu wa kuga dole mwe tumuteithiririe ahote kurwa bara no guku ri ona andu makwendete atia ri no nginya we ukurugama urihire maundu maria mothe ureka no cokio mahe atere maiko tondu njuri nda guturugamia ri niguo kuiga muingi uyu atiri muingi uyu roya mbia ri ndenda twambe tukehe mweshimiwa Kanyi na ndimuria atiriri we ni kuri mwakire mirwo ni gucina andu keni kana gwathire atia na gwitagwo gucina keni riu ri ina jeshi kana kuga dagundi undu mwigiuga gwitu teturi ni kwari uhoro ucio wa mbeca na nie andu aria maraheire kura ri nie ndingiuga ni ndimahete mbeca marambe ndwathia undu riu ni ciahingitwo harambe no wathiete tene ndio ndambitio gatene koguo ni ndathiaga gatene itanahingwo no riu ri ni kuri mwena uria mbeca irarutire wira munene muno tondu ona mundu ni apritendaga ndoi kwandika akaumagario agakinya haria ni mundu muthomu akandikirwo atigandikirwo ri agathie nja akaneo mbeca ciake ta gwitu kuri nginya nisani ciaumite imwe andu maumite ndaraca aria angi marakiuma thaya aria angi maumite gwitu ndaraca kwanyu magoka guthura na tetu nisani ta icio imwe ciaigitwo ukona yakuwa andu haha marikia kuihuria magacoka magakuwa magatwaro polling station yengi uguo kuri andu maikirie ona maita 10 kwanyita register iria twari nayo kiria kingi andu macinire tio ningi irari giki kuri andu maikirie githurano kiu na riu ningi matineo na maritwa mao thiini wa register riku ugacoka ugakora thiini wa register imwe andu maikirie kura ciakira aria mari thiini wa register polling station iria ingi ciahingagwo thaa 4 cia utuku thaa 5 andu no maikagia kura nginya nie ngiumira ngithie ngikora returning officer ngimwira riu bwana returning officer ri niki kiratuma
polling station ta ya kia wairaje kia andu nginyagia riu no kuraikio kura while wa magana igikinya 5:30 6 kihingo ni kiahingitwo na andu mareja na makegirio maingire riu ndakimuragia atiriri kai kuri a station cietekeririo cithurane na ingi cietekerio ikiro riu ici cietekeritio tuko tondu ni station kathari nicio ironeka ungumani ora muingi wari ki wari handu hau na andu macokaga maita maiganona riu ningi gwitu Nyerere bwana Waihura ndi na ukiri waku ri kwari very interesting tondu ni kwari grupu ciigite kuri ino ni raia riu ikahanda kwari gucindana uici ni kwari gucindana uici riu kwari atiriri no ongeia no wari mwara muno oria wakia mbere cia agia wara muno ri uyu ndaki akanegena nake agacora giki kingiri ani ni ngugethie iguru nona riu mathina macio mari maingi muno na nie na Ngai wa ihoro na uraikara kiama-ini kiu riu andu akwa andu aya tetu nio manjirire ndugame giti kiu gia tetu na ni njetereire bwana Waihura na no maraheirwo bia marathurana amwe aria nie marathurire matina heo mbeca no aria angi ni maheirwo mbeca cia gurirwo kugurwo tacio makuona niza ni maheagwo ngiri maundu ni maruru na riu andu makaga ku understand atiriri ni marendia uthamaki wao tondu riu tetu ri no mende maundu maingi tetu no ku tutari tauni itu no ku utangiona petrol station no ku utangiona vegi no ku utangiona supermarket ko tondu wa maundu tamacio ni undu wa maundu tamacio tondu andu metikira kwendia urigithathi wao ri tondu riu mbeca icio waheo ona heo ngiri ugacoka heo thutha miaka igana gutire mundu utarethiraga bwana Waihura ati ni kugura ndagurire kura koguo no nginya adisapie na wandu aya no ikuri itonga ingi cikaraga guku Nairobi cituaga riu uyu ndangituteithia no uyu ri ni agututeithia uyu na mawira maria mari heano nie ngakiuga atiriri campaign ciakwa nie gutire mundu uri heagwo wira agacoka gucoka Nairobi akagura manyumba Nairobi ndi kuheo andu aria maikaraga tetu nigetha tetu itu ihote gwakika na ruga tuge atiriri tondu njui ni ndaigua ngikahiririo tuikirie ri waga kihoto Jubilee uguthie nako ndetreire andu akwa ni makunjira riu ona haria mari no ku group mara group na andu akuthia ni voters atetu aria mangirire makinjira njuke ndugame tetu no ona riu haria mari me mucemanio metereire mahe the next step no ria makunjira niguo gwika bwana Waihura koguo makwira ndukarugame ringi manjira ndikarugame ndikurugama manjira nyumagare ona muhure bara ya mwe ningumagara reke ngwire ndwe no nginya ndimagikire gukora munene ati geke reke ngwire tetu we bwana Waihura ni we gutire kwa iguo bara na riu ciraumarite nginya atimia makarumwo na tumaratathi tukacambio tukahorwo mwiri riu ri ndo ithui bwana Waihura hari kaundu kamwe ni nyonete president witu ri araturaga arumagwo nginya ni atumia amwe no ri ongi akorwo ni kiama giki ri matindaga makimwira maundu maingi kiu kingi riu ri ni hakwa ri ingeigua ikwenda kuingira hau ari nigetha hote kumugitira kuria arethia karumu akorwo mutimia tocio tukonana akorwo ni andu amwe no ri ngakorwo ndi front number 1 no riu ri hari andu marakireti president witu down na ni drive ihoru niye ngwiciria tutanagikiria ri ngwenda kugweta undu muhuthu na undu mwega ati Ngai andeithie njoke mbunge tondu ni Jubilee ni kuhe kihoto giakwa matharuku maria mahingurwo twirite cia gwitu maruta muago ni makwenda kwina tubeni kesi yakwa ni number 1 thini wa bũrũri witu ndameripotete ona githino itari githiru ona ni sabeti ucio rathurirwo na crazy ciakwa na ria ndathire kumusagu araigire atiriri iona nie ri ndairwo kuna we mungi urarugamira ke we ani yari inde mware guo another aspirant tini inde mware guo ndaikiria ngakura maita mana matano kindu kiria kwenda kuga ndike ati bũrũri ũyũ witũ kwĩhĩndĩrĩre hĩndĩ ya kahĩndĩmero rĩu rĩ mũtumia ta ũyũ nangĩ aingĩ mũno rĩ mangĩaga kũingatwo na kĩhoto rĩ no macoke no moya kũingatwo na kĩhoto rĩ nĩwe kũrĩ ngoro nditũ mũno cingĩkarega kumĩra mweri wenana rĩ nĩ ũndũ wa kũrakara rĩ ũĩ hĩndĩ ĩyo angĩtwethaga kura 8,000
icio cia tuhonokirie ri mae kumira miena na miena ri no gatwateithika ta bururi tutinateithika kindu kiria ngwenda kuga ni giki Karongo watha ngoiga we aguthii independent aya ngigutiura imukania guthii independent na ni njere andu agatuno thiu program na agenda yakwa ya maundu manyu by 2022 the president Uhuru Kenyatta gukorwo ku nie ndingimerekereria ni undu wa ici ana kana 10 na nie ndingimerekereria ni undu wa broker iri iturite ibrokaga waganu gatundu no kindu kiria gikuo wona ndaheo kamweke na Jubilee kuni ndingiuma no gwireo dadi na kamweke nego ya gatundu ado gatundu north a second chance ya gutua matua mega atire bwana ihura dakiga ado gatundu aboruga medenda tuikerie na tugeikagiria ri nigwenda tukorwo tugiciria muno tugaikara tukiuragia atiriri niha oinywenyu othe mwatereire makinya kuma hari iguru gacumbiri guikuruka na nimararega muno ha na murerirwo na president ararugamire ira arauga aikorwo no ahotwo witikire na uke murutithanie wira riu giki kiratuma muge ni mukiruga ketuikerie ne tabarira yake muri haha niho turamurika maria maraire maria mekuna maria mego kana maria turamurika muthenya wa mutheni yate thutha wa muranire ni turonire uria kurathire thutha wa murani kundu guothe ni tuge Jubilee ni ODM ni ona Wiper kundu guothe gutire mundu utarakaya no ithe turorania atiriri thutha wa murani atia ni tabarira yake muri tuikirie tugucoka kaida atari kunene